Arutwo aingĩ marokire thukuru rũcinĩ kuma thinacara, aingĩ ao magĩtwarwo nĩ aciari na nĩ mekũrũmĩrĩire mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Thukuru ũyũ wĩna mũigana wa arutwo 1182 kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa kanana, na arutwo ũmũthĩ makinya mambĩrĩirie na kwĩririkania mawatho na mĩtaratara ĩrĩa makũrũmĩrĩra marĩ thukuru nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Changamoto ĩrĩa twĩ nayo nĩ tondũ wa ũingĩ ũyũ wa ciana, no toguo muona kũrĩa nja nĩ tũigire tents, nĩ tũigĩte tents tũraciambire ira, na kĩharo nĩ gĩtheru mũno na kwĩna mĩtĩ mĩingĩ cukuru ĩno itũ, ũguo nĩ tũkũiga ciana citũ kũu ũguo mĩtĩ-inĩ o tũkĩhoyaga andũ a wendi mwega na thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtuongerera hama. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Winrose Maina augĩte thĩinĩ wa tamu ya kerĩ ya arutwo a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana gũtirĩ mũrutwo warwarire COVID-19, na matanya mao nĩ atĩ marũmĩrĩra mĩtaratara yothe gũtirĩ mũrutwo ũkũrwara. Tũrĩte twĩbangaga ũrĩa tũgeka, nĩ tũgayanĩte wĩra, tũka restructure programs, rĩu nĩ tũkwĩharĩirie mũno. O mwarimũ nĩ akũĩ araingĩrania na ciana cigana haha, araingĩrania na ciana cigana hama-inĩ, na rĩu nĩkĩo muonire gũkire wega, othe nĩ marĩkĩtie gũthimwo. Ageni arĩa maraingĩra cukuru anini onao nĩ marathimwo makĩandĩkagwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.